Aikari a Kĩonyo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa kwamũkĩra mĩberethi ya gũtambia maĩ mĩciĩ-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũkũmahũmũkia thabarĩ ndaya cia gwetha maĩ. Matongoretio nĩ mwonjoria Solomon Maina ũrĩa ũheanĩte ũteithio ũcio. Aikari nĩ moete kanya kau kũrota rũhonge rwa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ rwa Warma nĩ kuongerera thogora wa maĩ o rĩrĩa Kenya mathiĩte na mbere na gũtindĩkwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre. Na ithuĩ nĩ tũkoretwo na thĩna wa maĩ ihinda inene mũno, tondũ kũrĩa maĩ marĩ nĩ ngurumo-inĩ ciĩna gũkũ kĩanda, wĩna ng'ombe, wĩna ngũkũ, wĩna mũciĩ, gũtirĩ maĩ. Ithuĩ nĩ twakena mũno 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 nĩ ũndũ wa kũreherwo mĩberethi, tondũ nĩ twaũrwo mĩtũngi mũgongo na tũtigacoka gũthiĩ rũĩ rĩngĩ. Atĩ ithuĩ tũtirĩ akenu nĩ ũguo marongereire, Walma ĩrongereire mbeca citũ cia maĩ. Kũruta maĩ ma domestic, kũruta maĩ ma kũnyua mũciĩ, kũruta maĩ ma kũhe ng'ombe citũ, maĩ ma kũrĩma, kũmaruta ciringi thumuni magatwara ciringi 2 na thumuni. Kaũndũ kau nĩ karatũma ithuĩ andũ a Mathĩra tũranwo na thirikari. Kaũndũ kau nĩ tũrenda thirikari ĩkathuthurie rĩngĩ. Andũ aya aitũ nĩ marahinyĩrĩrĩka nĩ kũrĩhio maĩ goro, na no twende macokie maĩ macio at least ona okorwo narĩ ko marongereire ciringi ĩgĩkinyio ciringi 1 handũ ha gũtwara ciringi 2 na thumuni. Makĩria ma ũguo, Maina nĩ ĩkĩtie rĩtana kũrĩ ambunge gũikia kabirũ ngucanio ĩno ya maĩ na kũrora ũrĩa ĩngĩninwo. Kaũndũ kau tũrenda minister arore, atware policy ĩyo ĩcokio mbunge, na mbunge aitũ mathikĩrĩrie, matige gwĩtĩkĩra andũ aitũ kũhinyĩrĩrio nĩ Walma, metĩkĩre matetere andũ aitũ maĩ maya macokio handũ harĩa andũ aitũ mangĩhota ku afford. Na tũrauga ũguo nĩ tondũ maĩ nĩmo ũgima wa mwĩrĩ, maĩ nĩguo muoyo, na angĩkorwo Ngai atũheire maĩ maya free, na andũ aya tio mokire magĩaka intake, ona tio marehete maĩ maya, tio magũrĩte mĩberethi teno, nĩ community ĩrehete maĩ maya. Njũkanĩrĩro ĩno yambĩrĩirie mwena wa Kieni kũrĩa rũhonge rwa Warma rwathũkangirie itahĩro rĩa maĩ na gũtiga aikari matarĩ na maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbogwa.